Miario ya Mwangi Kũnjũrĩ muthenya wa ira ndonire ikuria mitambo-ini ukinyaniria muno kuri igongona marari na President William Samoei Arap Ruto akahingura kanua ithe wa IG akahingura kanua kauga no andu aya ndirokite ni maranjirire ni umeragira ciraniro nyingi na nduhinga ukaringa kona na rugo gwatuika ru nie ni ndironeka kwa twiragwo tuhuraga ki kona ithuothe ndironire William ni mugathe Odio. Etago non-verbal communication. He ndwara ugire no ndanauga. No mari. Maithia geke yumeragia mwende kana mutiende. Right. Somehow ne yumagire. So ndaiguire gwatuika farasi hau ndaiguite ndarumireire kireo igongona riu. Ndaigua kionjuri atariria farasi hau ri. Ena kabara ndaiguire ka kilomita 10 na ithano. Kionjuri araugire William acererwo muno ni kori. Yake igire. Na ke William mwaka kilomita 12 na nuthu riu ndacoka ndaigua itura riu ningi gutirari thitima na PS arario hau etagwo Wachira watoto ku musi ucio kwa mundu gwitu IG Kanja thitima irakinyire hindi iyo hindi na yakwihariria kumuhurukia kugo na ndana kenerera utungata na muri akoretwo atungateire thirikari ino riu gwiciria hau niho miaria mweci mwaka njuri irakiumire akuga ni maratindika thitima ciuke ni maratindika bara yuke no gugacererwo muno mauga merirwo ikaga kuhinga no ririkane atiriri Mwangi wa Kĩnjũrĩ ni akoretwo akiurura matura matiganite na ni ukuririkana we arathiaga na approach ya kune muingi kanya ga kwiiturura na ni erirwo maundu maingi muno tondu Mukenya ririo na kanya ri atekuhinga hingo kana ategukirio ri ni araragia hihi Mwangi araragia kuma kwi experience kana kukiuga uria we onire ground na ningi uteti no nginya mundu agakiarira uteti Sheshe ni hakuhe nawe.